Thaa ici ũguo nĩ thaa 1 ĩgatigaria ndagĩka 25. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana wa mweri wa June, no nĩ mũthenya wa Tuesday, nĩ thikũ ya kana ya mweri wa gatandatũ, na maya nĩmo me ngathĩti-inĩ. Tũkĩambia na ngathĩti ya gĩthweri bũrũri-inĩ, ngathĩti ya Taifa Leo ĩkandĩkwo ciugo ta ici: yasikitisha kuwa wanafunzi 500,000 hawajarudi shule. Vitisho vya Malala kwa wanasiasa wa UDA ni hewa, hawezi kung'ata. Polisi wanahitaji kupewa mafunzo maalum ya kukabili matukio hatarishi. Polisi wawili wakamatwa baada ya mshukiwa wa mauaji kuhepa. Mahakama yarefusha amri kuzuia ujenzi wa barabara. Mwanamke Mkenya aliyekwama Saudi Arabia kuwasili nchini hii leo. Kirinyaga, hofu mwanamke akipatikana akiwa ameuawa kinyama. Afueni wakaazi wa Garissa wakirejeshewa umeme uliopotea. Visa vya uhalifu changamoto kubwa kwa polisi na kero kwa wakazi. Chama cha KANU chapoteza kesi kuhusu umiliki wake wa jumba la KICC. Mbolea yaelekea Ethiopia hatimaye baada ya barabara kuundwa Lamu. Aliyefungwa maisha na akahepa hospitalini asakwa. Shirika la taka magari ya biashara na ukulima yasilipe ushuru. Mbunge wa Gatundu anayedaiwa kuua mkazi kwa risasi kukaa seli hadi Ijumaa. Mtu mmoja ajeruhiwa kwenye mlipuko wa lori la mafuta Nairobi. Viongozi pwani wamshutumu Ruto kuhusu Muguka. Ũhoro ũrehetwo warie ngathĩti ĩno nĩ wa kĩmwana kĩrĩa kĩratharĩkĩire mũthigari kĩramũra gĩtarĩ na tha, rĩu nĩ gĩikĩtio ngoro na akandĩkĩrwo aliye mlima polisi ajua hajui. Mahakama alipokamatwa na polisi akiwa mafichoni Kayole, Nairobi, alidai kuwa alimzaba polisi Makonde kwa kumtaka atoe hongo nono ndipo asamehewe kosa la kugeuza gari kusikofaa barabarani. Ian Njoroge wa miaka 19 kufikishwa leo mahakamani kujibu shtaka la jaribio la kuua na ukiukaji wa sheria za trafiki. Haya, marĩa me ngathĩti-inĩ iria ndĩnacio na ndĩna ngathĩti ithatũ rũcinĩ rũrũ, rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria kĩmako kĩa arutwo a university. Ngathĩti ĩno ĩraiga harsh reality of new varsity fees. Arutwo a university rĩu nĩ marũtũngĩte thirikari ya Kenya Kwanza. Nĩ ũkũririkana nĩ yacenjirie model ya tene ya kũheana ũteithio wa kĩmbeca hĩndĩ ĩrĩa arutwo aya marathoma. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩagagĩtie arutwo aingĩ mũno a university arĩa marekora kũndũ kũmwe no mũhaka macoke mũndũ nĩgetha merĩhĩre mathomo mao, mũgarũ na ũrĩa gwakoragwo atĩ thirikari nĩ yamarũgamagĩrĩra. Rĩu nĩ ũndũ wa kĩũndũ gĩkĩ, ngathĩti ũrĩa ĩratarĩria atĩ arutwo maracagũra kothi iria mangĩhota kwĩrĩhĩra bithi. Rĩu mũndũ ndarathiĩ gũthoma kĩrĩa akinyanĩire gũkorwo no athome kũringana na grade ciake. Mũndũ ndarathiĩ gũthoma kĩrĩa angĩkorwo no ende gũthoma. Mũndũ arathomera kothi ĩrĩa aciari ake mangĩhota kana hihi ĩrĩa angĩhota gũkĩrĩhĩra, tondũ thirikari to nginya ĩkorwo ĩkũrũgamĩrĩra marĩhi ma bithi. Tene nĩ gwakoragwo atĩ kĩũndũ gĩkĩ, mũrutwo wothe wa the university mathomo make nĩ marũgamagĩrĩrwo nĩ thirikari. Ũhoro ũcio nĩ wacenjirie, aingĩ rĩu marekora me hatĩka-inĩ. Ona amwe thaa ici ũguo nĩ maratarĩria kĩgirĩko nĩ ũndũ wa bithi gũkorwo nĩ yũmbĩte. Ngathĩti ya The Standard, rũgano rwa page 1: "Don't gamble with tax." Aya nĩ ataramu a maũndũ megiĩ iganda, anene iganda, arĩa makoragwo makĩruta wĩra wa biacara thĩinĩ wa private sector. Andũ aya othe nĩ marathiĩte mbere ya kamĩtĩ ya bunge na marathiĩte gũtwara mawoni mao megiĩ magoti maya merũ mendekithĩtio nĩ thirikari. Aya othe nĩ mararuta mũkana oro ũmwe tu, makera thirikari, tigai gũthaka na maũndũ maya ma igoti. Maũndũ maya ma igoti nĩ megũthinĩkania bũrũri. Maũndũ maya ma igoti nĩ megũthinĩkania iganda, nĩ megũtũma biacara ireme mũno. Arĩa mena iganda nĩ maroiga nĩ tũgũbuta andũ mawĩra, tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩhota gũthiĩ na mbere na kũruta biacara tũkĩrĩhaga magoti maya mothe. Kĩũria nĩ kana mateta maya mao Nĩ megũthikĩrĩrio nĩ thirikari tondũ ona mbere nĩ makoretwo na mateta ta maya, no mateta macio magacoka gũteanĩrio na tũgagĩcoka kuona iganda imwe ikĩhorokera ona ingĩ gũgĩcoka gwĩthara kuma bũrũri-inĩ wa Kenya. Kenya mũthia mũthia nĩo marĩgĩkorwo na igũtha rĩrĩa inene tondũ magĩbutwo wĩra na Kenya no marĩgĩcoka kũruona rwĩrũ kũrĩa. Ngathĩti ya People Daily, rũgano rwa page 1, ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria atĩ President William Ruto he hĩndĩ aretagia ciringi 1.1 birioni cia luxury, mbeca cia mĩago, atĩ nĩ aretĩtie ciringi 1.1 birioni, no ihoya rĩrĩ rĩake rĩa ciringi 1.1 birioni nĩ rĩracokire kũregwo, nĩ rĩraregirwo nĩ controller wa budget ĩtagwo Nyakang'o. Na harĩ ciringi icio 1.1 birioni kũratuĩka State House nĩ ĩrendaga ciringi mirioni 700 ithiĩ waki-inĩ wa dais, jukwaa njerũ ya president. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩ mũgarũ atĩ mbeca ta ici no ciĩtio hĩndĩ ĩrĩa ya Kenya no magoti maragũthwo, hĩndĩ ĩrĩa ya Kenya no gũkaya marakaya nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ maritũhire. No nĩ kũretĩtio ciringi 700 millioni cia waki wa dais njerũ kũrĩa State House Gardens, na nĩ kũratuĩkaga ciringi icio ingĩ ciĩ igũrũ, ciringi 400 millioni irendagwo igũranie ngari oro ingĩ njerũ. Controller wa budget nĩ aregire ihoya rĩu, na gaka nĩ kaũndũ karagĩtario nĩ ngathĩti ya People Daily. Ngũcia nĩkĩo ũkoretwo ũkĩigua controller budget akĩorotwo ũguo na akerwo hihi maũndũ make hapa na pale tondũ wa hihi maũndũ ta maya. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Reke nyambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto ta ũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. No ririkane bengi ya NCBA nĩ bengi ya gũkũ bũrũri-inĩ, na bengi ĩno nĩ ĩrakũrũmbũiya we mũhũri wa biacara mena mũtaratara wĩtagwo wa asset finance. Wenda macini kana ngari cia wĩra, ingĩra kũrĩa kwa NCBA, nĩ ũgũteithĩrĩrio. Ĩno nĩ ngathĩti ya The Standard. Rĩu ahũri a biacara thĩinĩ wa private sector aya nĩ marutĩte mũkana kũrĩ thirikari na makoiga maũndũ nĩ megũthingitha na maũndũ nĩ mekũritũha makĩria angĩkorwo magoti merũ thĩinĩ wa finance bill nĩ megũgĩkorwo makĩhĩtũkio nĩ mbunge. Ahũri aya a biacara nĩ maroiga atĩ biacara nyingĩ nĩ kũhingwo ikũhingwo, na andũ aingĩ nĩ megũgĩkorwo makĩbutwo na mate mawĩra, na oho nĩ maroiga atĩ ngarama ya mũtũrĩre ĩno nĩ kĩũndũ kana gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũmĩte ya Kenya makae, no nĩ maroiga ngarama ĩno ya mũtũrĩre no ĩgũthiĩ na mbere na kũritũha angĩkorwo thirikari ndĩkũigua mateta ma mũkenya, na magoti maya merũ ta ũrĩa matarĩirio thĩinĩ wa mũtaratara wa finance bill macoke gũtuĩka nĩ mahĩtũkio. Ahũri aya a biacara nĩ maratwarĩte mateta mao mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya kĩgĩna. Ĩno nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩroya mawoni ma mũingĩ megiĩ magoti maya merũ, na nĩ maroigire atĩ maũndũ maingĩ marĩa mendekithĩtio nĩ maũndũ mekũrehe ciagago thĩinĩ wa bũrũri, na maracoka oho kuga atĩ maya maũndũ mamwe ona toguo nĩ megũthiĩ na mbere na kwagagia economy ya bũrũri wa Kenya na maũndũ megiĩ ũhũri wa biacara. Makoiga maya nĩ maũndũ megũcoka kuhana kamare mabiũ. Ũguo nĩ maroiga ona mũgano na ũrĩa gũgĩkoretwo na matanya hĩndĩ ciothe thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩkĩra magoti maya, mũbango wayo nĩ atĩ arĩ gũkorwo ĩkĩhocia na njĩra ya magoti, no nĩ maroiga mũgarũ na ũguo maũndũ maya matingĩgĩkorwo magĩkinyanĩra, nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ mekũremwo nĩ ũrĩhi wa magoti. Ũguo thirikari ĩrĩkoraga matanya mayo ma magoti matinakinyanĩra, na kaũndũ karĩa makoretwo makiuga atĩ matirenda wĩhocio wa ngombo, marĩkoraga hĩndĩ ciothe nĩ gũkomba marakomba, tondũ nĩ magathĩkĩire andũ igoti rĩhanire tarĩ mũrigo ũremete gũkuĩka. Ngwatanĩro ya insurance onayo nĩ ĩreganĩte na magoti maya merũ, ĩkoiga atĩ Akenya nĩo mekuona ruo rwa kũbutwo wĩra angĩkorwo magoti maya merũ nĩ mekũhĩtũkio. Association of Kenya Insurance ĩkoiga atĩ magoti maya mendekithĩtio ma ngari, rĩrĩ nĩ igoti rĩrendekithio, na makoiga atĩ igoti rĩrĩ nĩ rĩgũtũma andũ aingĩ matige ũgati wa insurance ĩrĩa ĩtagwo comprehensive. Andũ nĩ mekwambĩrĩria kuoya ka insurance karĩa getagwo ga third party. Third party insurance nĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩna raithi, ona gũtuĩka nayo ĩno ĩtagwo ya third party ndĩheaga mwene ngari ũgitĩri wĩ kĩene, no magoti maya merũ magathĩkwo, andũ nĩ megũtiga ũgati wa insurance ĩrĩa ĩtagwo comprehensive, mathiĩ ũgati wa insurance ĩno ĩtagwo third party. No mũno haha, kambuni ici cia insurance nĩcio ikuona ruo, tondũ nĩcio igũgĩkorwo igĩthiĩ na mbere na gũte mbeca, no nacio kambuni ici cia insurance gwacoka gũtuĩka atĩ nĩ ciaga mbeca. Oho rĩngĩ nĩ kuga atĩ ruo rũrĩcokerera Kenya, tondũ aingĩ arĩa makoragwo makĩruta wĩra thĩinĩ wa kambuni ici cia insurance, nĩ megũgĩkora mabutĩtwo mawĩra, tondũ kambuni ici itigũkorwo na mbeca cia gũthiĩ na mbere na kũmandĩka mawĩra. Thirikari nĩ yandĩkithĩtie igoti rĩa 2.5% harĩ value ya ngari. Ũrĩgataga igoti rĩrĩ kana ũrĩrĩhaga igoti rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũragata insurance yaku ya oro mwaka, na nĩ kũrerwo atĩ mbeca iria nini mũno ũngĩrĩha nĩ ciringi 5,000, na ya mbeca iria nyingĩ mũno ũngĩrĩha itigakorwo ikĩrĩtie ciringi 100,000. No kambuni cia insurance nĩ ĩroiga atĩ igoti rĩrĩ nĩ rĩa kũgitĩra itonga, tondũ athĩni a tũkari tũnini, andũ a nduthi na andũ arĩa makoragwo na tũtuktuk, aya nĩo marakuithio mũrigo wa igoti rĩrĩ, no itonga iria ciĩna ngari cia goro, aya mati arĩa marĩha ciringi 100,000, nĩ kuga atĩ value ĩrĩa marĩrĩhaga ona nĩ nini ũringithanĩtie na value. value kana percentage ĩno matingĩgĩkorwo ĩkĩiganaine na ya andũ arĩa me gĩkĩro-inĩ gĩa thĩ. Andũ arĩa haha marĩhihinyagwo mũno nĩ igoti rĩrĩ nĩ arĩa mena ngari ĩtakĩrĩtie value ya ciringi mirioni 4. No arĩa ngari ciao ikĩrĩtie hau, acio nĩ kũgitĩrwo magitĩrĩtwo, tondũ ciringi 100,000, nĩ kuga nĩ mbeca nyinyi, itikinyĩte gĩkĩro gĩkĩ mũthĩni ararĩha, gĩkĩro gĩkĩ gĩa 2.5%. No no igoti rĩrĩ nĩ rĩkũgũtha ahũri a biacara, tondũ ahũri a biacara no nginya makorwo makĩrĩhĩra ngari magoti, gũtekũmakania kana biacara yaku nĩ hathara ĩthondekete kana nĩ baida. Kuona atĩ wĩna ngari, ĩkorwo nĩ ya biacara ona kana ngari ĩno ndĩkoretwo ĩkũrehera baida, kana biacara yaku ndĩkoretwo ĩkũrehera baida, no maka ngari ũkamarĩhagĩra igoti rĩrĩ. Ĩno aki ya insurance nĩ ĩreganĩte na itanya rĩa kũgathĩkĩra ũtungata wa insurance VAT. Nĩ kũratuĩka ũtungata wa insurance nĩ ũkũgatĩrwo VAT, na nĩ maregana na irendekithia rĩrĩ. Ũtungata wa insurance ũkoragwo wĩ mwehererie VAT, no rĩu ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩbangĩire gũkorwo gĩkĩgũthwo igoti. Kambuni cia insurance ikoiga ũyũ nĩ ũndũ naguo gũcoka kũritũhia mĩtũrĩre ya mĩrutĩre ya biacara, o rĩrĩa kũratuĩka ti a Kenya aingĩ makoragwo maiyũkĩtie ũtungata ũyũ wa insurance. Ũguo haha nĩ ta kũgũtha hĩndĩ ĩrĩa ĩroima irima, tondũ handũ ha kũgucĩrĩria andũ aingĩ makorwo makĩiyũkia ũtungata wa insurance, mũbango ũyũ wa kũgathĩka igoti rĩa VAT harĩ ũtungata wa insurance nĩ ũgũtũma insurance ĩgĩe goro mũno, na gaka nĩ kaũndũ gegũgĩcoka gũtũma andũ aingĩ, handũ ha kũhĩmbĩria ũtungata wa insurance, andũ aingĩ nĩ kũra mekũra no mũno. Kambuni cia insurance rĩu nĩ iroiga atĩ sector ĩno ya insurance nĩ kũhiũka ĩhiũkĩte mwaka wa 2023, atĩ nĩ yahiũkire na gĩkĩro kĩa 1.7% ũringithanĩtie na mwaka wa 2022. Na kambuni ici cia insurance ikoiga magoti nĩmo matũmĩte kambuni ici cia insurance ithiĩ ũguo, ithiĩ na mbere na gũthirĩkana na ũhoro wa kũhiũka gwa sector ĩno. Kambuni ciothe cia insurance nĩ ciĩrirwo no nginya irengage gĩkĩro gĩa VAT ya 16% hĩndĩ ĩrĩa irarĩha hathara ya insurance. Mũhiano, ũngĩoera ngari yaku cover ya insurance ya ciringi 1 mirioni, nĩ kuga ndũngĩrĩhwo ciringi icio 1 mirioni ĩyo ngari yaku ĩngĩgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ ĩkũrengwo kana nĩ ĩkũrĩhwo tondũ nĩ yona mũtino, nĩ tondũ nĩ ũgũcoka ũrengwo igoti rĩrĩ rĩa VAT. Ũguo igoti rĩrĩ rĩroka gũgũthĩnia makĩria, ona hĩndĩ ĩrĩa kũngĩgĩtuĩka atĩ we nĩ gũthiĩ ũthiĩte hathara, igoti rĩrĩ nĩ hathara rĩrakũrehera mũno makĩria. Na andũ aingĩ haha nĩ gũthinĩkana megũthinĩkana, tondũ mangĩgĩa hathara, nĩ kuga matingĩhota gũcoka harĩa mararĩ mbere ya hathara ĩyo. Oho gaka nĩ kaũndũ gegũgĩcoka gũkiuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa warĩhwo insurance, ona ũkoretwo ũrĩhĩte insurance mĩaka mĩingĩ, ndũngĩhota gũcokia hihi ngari ta ĩrĩa ũrarĩ nayo kana biacara ta ĩrĩa ũrarĩ nayo. Oho kambuni cia insurance nĩ ciathĩtwo maũndũ megiĩ ũhũthĩri wa ATMs, na gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ gĩthiĩte na mbere na gũcithinĩkania. Nĩkĩo kambuni cia insurance iroiga igoti rĩngĩ rĩgũka gũthinĩkania sector ĩno, na ĩno sector ĩkoretwo ĩkĩhiũka, na rĩu nĩ marĩ na guoya makona magoti merũ megũka kũmathinĩkania. Na kambuni ici nĩ iraruta mũkana wa kũbutana mawĩra na gũkundera gwa biacara angĩkorwo magoti maya merũ nĩ megũcoka gũtuĩka nĩ magathĩkwo. American Chamber of Commerce gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya onayo nĩ mareganĩte na igoti rĩrĩ rĩa ngari. Aya nĩ maroiga ũyũ nĩ ũndũ wa kuongerera ngarama ya ũhũri wa biacara, tondũ haha nĩ ngari ciothe igũkorwo ikĩgũthwo igoti, nginya ngari iria ikuaga indo ta indo cia kũrutwo mĩgũnda, indo cia ngirigaca, ngari icio ciothe onacio nĩ igũkorwo ikĩgathĩkĩrwo igoti rĩrĩ. American Chamber of Commerce gũkũ bũrũri-inĩ ĩkoiga igoti rĩrĩ nĩ ta kũherithia mũingĩ, tayarĩ mũingĩ ũrĩa wĩ ihera-inĩ ũroka kũigĩrĩrwo ihera makĩria. Rĩu aya nĩ maroiga atĩ ngari cia ũkui wa mĩrigo nĩ ibatiĩ gũkorwo ikĩhererwo igoti rĩrĩ, na makoiga ona kũrĩ andũ arĩa angĩ a bũrũri wa Kenya, igoti rĩrĩ nĩ rĩbatiĩ gũkorwo rĩkĩnyihio, angĩkorwo no mũhaka rĩkorwo ho, rĩnyihio nĩgetha rĩrũgamĩre gĩkĩro kĩa 1%. Angĩ nao marakaya nĩ ũndũ wa magoti maya nĩ arĩa me ũtungata-inĩ wa kĩmbeca ta mabengi. Ũtungata wa kĩmbeca, wa kĩbengi, nĩ ũkũgũthĩrwo igoti rĩa VAT, nĩ gũkiuga ũtungata wa bengi no ũgũgĩcoka kũgĩa goro mũno. Maũndũ maya megiĩ magoti na ũrĩa ataramu maroiga nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Na ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, ngathĩti ĩno rĩga kwĩna wagagu, kana tuge kwĩna kĩũndũ kĩramakia ataramu a maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. No yo nĩ ũhoro wa atĩ kwĩna wongerereku wa cases cia HIV hĩndĩ ĩrĩa andũ maracoka kwĩyumĩria hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ ũyũ ũkũrĩire mwĩrĩ-inĩ mũno, kana hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ ũyũ ũtheremete mũno, nĩ ĩrĩa ĩtagwo advanced HIV. Nĩ gũkoretwo na nĩ gũkoragwo na ndawa gũkũ bũrũri-inĩ cia ũthaitĩri wa maũrũrũ ma HIV kuma o kabere mũrimũ ũyũ ũtatheremete mũno. Ici cases nĩ kuga andũ aya hihi matikoretwo makĩnyua ndawa, kana aya nĩ andũ maracoka. gũcoka kwĩyumĩria hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ ũtheremete mũno na mũrimũ wa mahatĩka mũno. Aya andũ aingĩ magagĩcoka gũtuĩka nĩ matindĩkwo mũno ona no mage kũhona. CEO wa NASCOP etagwo Rose Wafula nĩ aroiga ĩno ĩretwo advanced HIV nĩ kuga atĩ mũndũ areyumĩria hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ ũthũkangĩtie mwĩrĩ na ũgathũkangia immune system biũ, kana mwĩrĩ ũgathũkangio nĩ germs cia HIV. Ũguo maita maingĩ mũndũ ũyũ ndangĩcoka gũtuĩka nĩ ekũhona, mũndũ ũyũ no akuire. Aingĩ aya mena advanced HIV nĩ andũ maratindĩkwo nĩ mĩrimũ ĩngĩ ta mĩrimũ ya TB, meningitis, o ũndũ ũmwe na mũrimũ wa kũharwo gatema. O toguo ndoiga, nĩ kĩeha andũ kwĩrekereria oro ũguo, tondũ bũrũri wa Kenya nĩ gũkoragwo na ndawa cia ũthaitĩri wa ũrũrũ wa HIV, ndawa iria ciĩtagwo cia ARV. Gũkariga gĩtũmi gĩa cases ici cia advanced HIV gũkorwo ikĩongerereka hihi nĩ gĩthomo kana nĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere. Ona kũrĩ ũguo, ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga ikuũ cia HIV kuo nĩ gũcoka icokete na thĩ, na igacoka na thĩ na gĩkĩro kĩnene. Andũ 18,400 nĩo makuire nĩ mathĩna ma HIV mwaka wa 2022, ũringithanĩtie na andũ 110,000 arĩa moragĩtwo nĩ mathĩna ma HIV mwaka wa 2005. Mwaka wa 2020, namba ya ikuũ ici cia HIV nĩ yacokete thĩ nginya andũ 22,300, no rĩu mwaka wa 2022, nĩ ndakorwo ndatarĩria, andũ ta 18,400 nĩo moragĩtwo nĩ mathĩna ma HIV. Ikuũ ici ikoneka nĩ iracoka thĩ. Gaka nĩ kaũndũ kega, nĩ kuonania andũ nĩ mambĩrĩirie kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa ndawa cia ARV. No thĩna ũmwe hihi ũracũngĩrĩria andũ kwamba hihi kana kwambĩrĩria ndawa macereirwo, no anga gũkorwo matiremenya na kwaga kwĩmenya tene. Na mũno kũratuĩka arũme ti aingĩ memenyaga tene, tondũ ti arũme aingĩ mendaga gũthiĩ gũthimwo. Arũme nĩ makoretwo mategũthiĩ gũthimwo na njĩra nene. Oho nĩ kũratuĩka atĩ ona rĩrĩa ndariri ciothe cia HIV ciĩho, arũme ti aingĩ mathiaga na mĩtaratara ĩno ya gũthiĩ gũthimwo. Arũme mathiaga na mbere na kwĩgitĩra marĩ o mĩciĩ kana kwĩrigita marĩ o mĩciĩ, na magacoka gũthiĩ thibitarĩ hĩndĩ ĩrĩa thĩna wĩhĩrĩirie, na hĩndĩ ĩrĩa mwĩrĩ ũhatĩrĩirio mũno nĩ HIV. Angĩ nao nĩ arĩa matithagia makĩhũthĩra ndawa. Mũndũ nĩ ambĩrĩirie, nĩ akemenya, akambĩrĩria ũhũthĩri wa ndawa, no agakinya handũ ndawa ici ikamũnogia, agatiga gũcinyua. Hĩndĩ ĩno mũrimũ watiga kũnyua ndawa, mũrimũ ũyũ nĩ gũtherema ũtheremaga mũno. No ngathĩti ĩno ĩraiga ndawa cia HIV nĩ irĩ mĩnoga, tondũ nĩ ndawa inyuagwo oro mũthenya. No rĩu ririkane kwĩna mũbango wa cindano ya gũthecwo mũndũ agaikara mĩeri 6. Ĩno no yũke kũhũthia mũrigo wa ndawa ici cia oro mũthenya, na hihi gaka nĩ kaũndũ kangĩũka gũteithĩrĩria. Na ngathĩti ĩno ĩraiga andũ 1.3 mirioni nĩo mena HIV bũrũri-inĩ wa Kenya mũthenya wa ũmũthĩ. No ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ oro mwaka andũ 22,000 nĩ manyitagwo nĩ germs ici cia HIV. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard, rĩu ataaramu a gĩũteti nĩ maroiga atĩ ndũgamano cia President William Ruto na Deputy President Rigathi wa Gachagua ici nĩ ndũgamano igũtonyia bũrũri kĩhinda-inĩ kĩa ũteti mũhiũ, na no tũkorwo twĩna kĩhinda kĩhana tarĩ kĩrĩa gĩkoragwo bũrũri-inĩ kĩhinda gĩa ithurano. Nĩ kuga wĩra wahota gũkorwo kĩaga kũrutĩka nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma ũteti wĩhĩrĩirie. President we ndakoretwo akĩaria ũhoro wa ngucanio ici ciake na deputy wake, no dalili ciothe nĩ ironania mbara nditũ gatagatĩ ka president na mũnyinyi wake. Tayari andũ na President Ruto nĩ matirahũmũkia Gachagua. Aya nĩ amwe arĩa maragia rwario rwa president, nĩ makoretwo makĩmũtharĩkĩra na ciugo nditũ nditũ. Gachagua we nĩ ararĩtie, no ona akĩaria ageretie kwarĩria na akageria ndeto haraya, na nĩ oigĩte andũ me hakuhĩ mũno na President William Ruto aya nĩo mwagĩire gĩtĩo. Nĩ aroiga andũ aya nĩ magĩte na mwĩyambo makamwagĩa, kana makagĩa na mwĩtĩo, na aya nĩo makoretwo magĩthoga maũndũ. Na nĩ oigaga, nĩgetha maũndũ matigathogwo, mũndũ hihi agerie gũikara o kĩhinda-inĩ gĩake, tondũ tũtirĩ kĩhinda-inĩ gĩa kambĩini. Mbere Gachagua nĩ acokire gũcokerio mĩario nĩ mũruna wa hakuhĩ mũno wa President Ruto wĩtagwo Oscar Sudi. Na Oscar Sudi hĩndĩ ĩyo nĩ oigĩte matigũtigithia mĩhang'o ĩrĩa makoretwo nayo ya gũthiũnga na gũthianga gĩsiasa. No President Ruto mũthenya wa iyo, mũthenya wa Sunday, nĩ acokire gũkindĩra ciugo ici cia Sudi. President nĩ erire MPs mathiĩ na mbere na gũtuĩkania bũrũri, na nĩ oigĩte gũtuĩkania bũrũri nĩ ũndũ mareka wega, na akiuga ũcio nĩguo wĩra wao. President haha agakĩoneka nĩ areganĩte na deputy wake, na akoiga mbunge ti nyũmba ya gĩcagi, nĩ nyũmba ya kĩbũrũri. Ũguo MPs nĩ atongoria a kĩbũrũri, nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩhungura bũrũri wĩ wothe. Ona president nĩ arakinyire handũ arera MPs atĩ matigetĩkĩre kũhenio nĩ mũndũ atĩ wĩra wao no thĩinĩ wa constituency, na moima constituency ciao magathiĩ mbunge. Nĩ aroigaga nĩ wega makorwo magĩthiũrũrũka bũrũri wĩ wothe. No he ũndũ ũngĩ rĩ rita oro rĩngĩ kuma ngucanio ici hĩndĩ ĩrĩa ciambĩrĩirie, President Ruto nĩ aronekanire agĩcokeria Gachagua mĩario ĩrĩa ĩngĩrwo nĩ ta mĩario ya kũmũcokeria ĩmwe kwa ĩmwe. Gachagua e Nyandarua na Kiambu, nĩ aroigĩte atĩ nĩ aracũthia mbere ya kona nduma nene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya angĩkorwo andũ a gĩcigo gĩkĩ nĩ megwĩtĩkĩra kũgayũkanio. Oho Gachagua nĩ aroigĩte atĩ kwĩna andũ marahũthĩra MPs amwe gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, nĩgetha andũ a kĩrĩma Makorwo matikwaria na rwario rumwe. No president we nĩ arakomithirie mĩario ya Gachagua na aroiga atĩ ahunjia nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩhoya nĩgetha tũnua tũrĩa tũraria ũhoro wa nduma tũhingwo na tũhingwo kaimana. Oho nĩ aroigĩte atĩ ũyũ nĩ bũrũri mwega na nĩ bũrũri wa Ngai na gũtirĩ nduma ĩkũgĩa bũrũri-inĩ, na aroiga arĩa mararia ũhoro wa nduma atĩ marotoma. Gaka nĩ kaũndũ karonekaga karĩ ga gũcokeria deputy wake mĩario ĩmwe kwa ĩmwe. President nĩ akoretwo agĩũkĩrĩra rĩtana rĩa deputy president rĩa andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya kũnyitana, naho nĩ akoretwo agĩũkĩrĩra rĩtana rĩa Gachagua rĩa mbeca kũgaywo na ũingĩ wa andũ, kaũndũ karĩa ka 111 shilling, na akoiga maũndũ maya mothe nĩ maũndũ mehocetie mĩthingi-inĩ ya gĩkabira. No nake Gachagua akoneke na ũcamba wake nĩ aroiga ndegũtigithia rĩtana rĩrĩ rĩake na ũgĩ wa kwĩra andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya manyitane, ona agakinya handũ akoria kaĩ twanyitana twahĩtĩria ũ. Gachagua nĩ aroiga nĩ wĩra wake gũikara ahingũrĩte maitho nĩgetha maũndũ ma Mount Kenya matiganacoke gũtuĩka mahĩtanire hĩndĩ ĩrĩa akĩrĩ gĩtĩ-inĩ. No rĩu ataaramu nĩ maroiga atĩ ndũgamano ici nĩ igũthararia bũrũri, na makoiga atĩ ona manifesto ya Kenya Kwanza nĩ ĩkoretwo ĩna ũtingieru, no rĩu nĩ kuga atĩ ona ndĩngĩhota gũkinyanĩra. Mũrutani wa Kenyatta University etagwo Mwangi Ng'ang'a nĩ aroiga atĩ president akĩra MPs matangatange na njĩra nguhĩ nĩ license aramahete ya gũtharĩkĩra Gachagua ĩmwe kwa ĩmwe. Marahetwo rũtha rwa gũthiũrũrũka magĩtharĩkĩra Gachagua nĩgetha mamwagithie kĩene. No thĩna ũrĩa wĩ haha nĩ atĩ onake Gachagua ena andũ ake, na andũ aya ake no marĩkinya handũ onao macokie mĩario, na maũndũ maya mothe megũgĩtũcokia kĩũndũ-inĩ kĩhana tarĩ kĩa ũteti mũhiũ, kĩa ũndũ kĩhana tarĩ kĩa hĩndĩ ya kambĩini. Maũndũ macio mothe nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ĩno nayo nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Nĩguo arutwo a university na aciari ao nĩ tũkiuge nĩ matindĩkĩtwo mũno na maratindĩkwo gũthura kothi ĩrĩa mangĩhota kũrĩha bithi ciacio nĩ ũndũ wa model ĩrĩa yarehirwo ya ũteithio wa gĩthirikari. Ĩno nĩ model yarehirwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Na njĩra nguhĩ, mũrutwo ndarathiĩ gũthoma kĩrĩa akinyanĩire gũthoma kana gũthoma kĩrĩa endete, ararora kothi ĩrĩa angĩhota kwĩrĩhĩra bithi. Koguo nĩ kũrĩ arutwo marathiĩ gũthoma kĩndũ kĩrĩa matangĩenda gũthoma gĩkawaida, no marathoma kothi icio tondũ icio nĩcio mangĩhota kwĩrũgamĩrĩra na maũndũ megiĩ bithi. Tayari arutwo aingĩ kũratuĩkana mũno arĩa me first year mena nditi ya mathirĩ ma bithi. Aya first years nĩo marĩ a mbere kũhũthĩra model ĩno njerũ ya funding. No rĩu mũrurumo wa kerĩ wa arutwo nĩ matanyĩtwo gũkorwo makĩingĩra university kwambĩrĩria mweri wa kanana na mweri wa kenda mwaka ũyũ, onao no megũgĩcemania na nditi ici ciothe. Na arutwo, ngathĩti nĩ gatarĩria, no mahote gũcenjia kothi me thĩinĩ wa university. Thikũ ici mũrutwo to nginya akorwo akĩheo ũteithio wa kĩmbeca nĩ thirikari. Na model ĩno njerũ no mũhaka mũrutwo o mwaka o mwaka agaikia ihoya na agacoka gweterera nĩgetha one kana nĩ egũteithĩka. Ti automatic, no mũhaka waikia ihoya ũgeterera wone kana nĩ ũgũgĩkorwo na ũteithio wa kĩmbeca. Ririkana nĩ kwĩragwo atĩ arutwo maheagwo ũteithio kũringana na kĩrathi kĩrĩa mũndũ aigĩtwo. Model ĩno njerũ nĩ gũkorwo na irathi cia arutwo arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩheo ũteithio wa kĩmbeca na arĩa matabatiĩ gũkorwo makĩheo, na hau nĩho arutwo aingĩ maroka makahinyĩrĩrĩkĩra. Ririkana president nĩ aracemanĩtie na vice chancellors a universities na nĩ kũratuĩka gaka nĩ kaũndũ kararĩrĩirio. No ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ vice chancellors hĩndĩ ĩno maracemanĩtie na president nĩ marerĩte president atĩ model ĩno ya funding nĩ ĩrathiĩ wega biũ, gũtirĩ na igeca. Mamwĩrire maũndũ marathiĩ wega biũ, no wathikĩrĩria arutwo, arutwo no gũkaya marakaya. Mwaka mũthiru arutwo nĩ mekorire mena mathĩna maingĩ nĩ ũndũ wa kĩũndũ gĩkĩ gĩothe. Ona amwe kũratuĩka nĩ mekoraga na mathĩna nĩ ũndũ wa mbeca gũcerithĩrio, na ngathĩti ĩno ĩgagĩtarĩria ndeto icio ciothe. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya Daily Nation, mũndũrũme wa mĩaka 19 ũrĩa ũrarĩ video-inĩ agĩkonyora mũborithi rĩu nĩ arĩkĩtie gũikio ngono. Ũyũ mũndũ aretwo Ian Njoroge. Nĩ kũratuĩka nĩ aroneka video-inĩ ĩkoretwo ĩgĩthiũrũrũka akĩhũra mũborithi ũru mũno barabara-inĩ ya Kamiti Road, nĩ gũkũ mwena wa Kasarani. Ũndũ ũyũ kũratuĩka nĩ ũrarakaririe mũnene wa borithi gũkũ Nyairobi wĩtagwo Adamson Bungei. Nĩ ararakaririe mũno nĩ ũhoro ũcio na aracoka gwetha na Njoroge ethwo haraka haraka. Koguo arethagwo nĩ borithi ya honge itiganĩte, na nĩ kũratuĩka atĩ Bungei nĩ araiguĩkĩte akĩgũthũka thimũ-inĩ na araragia na mũnene wa borithi kũrĩa Kasarani, na Bungei aroigĩte o ũndũ ũmwe, mũndũ ũcio ethwo na anyitwo mara moja. Nĩ kũratuĩka kuga ũguo atĩ borithi kuma honge-inĩ tofauti nĩguo maracokire kũrekererio gwethana na Njoroge ũyũ. Nĩ kũratuĩka atĩ ndũmĩrĩri cia mbere ciĩgiĩ Njoroge ciraheanĩtwo nĩ andũ arĩa makoragwo makĩruta wĩra matatũ-inĩ. Aya nĩ amwe arĩa meyoneire mũtitimũko ũyũ wothe, na nĩo monete mũborithi akĩhũrwo tarĩ kĩndũ gĩgũkua. Nĩrĩo borithi marambĩrĩirie gwetha ngari ĩrĩa Njoroge arĩ nayo, na oho nĩ kũratuĩka noguo marambĩrĩirie kũmũrĩka thimũ yake. Borithi nĩ kũratuĩka makĩmwetha, marambĩte kũhithũkĩra nyũmba ĩ Jacaranda Estate, no mathiĩ kũu matinamuona. Maracoka ningĩ o rĩngĩ kũmũrĩka thimũ yake. Thimũ yake nĩ ĩracokire kuoneka nyũmba ĩ kũrĩa mwena wa Eastlands. Maũndũ macio na mangĩ maingĩ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ.